Wĩra wa seneta nĩ kwarĩria county ũrĩa ciakũgwata mbeca. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma Julius Ngari mwena wa Mbeere ya mũhuro, Seneta wa Embu Alexander Mundagi augĩte arĩ na mwĩhoko atĩ thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩkinyanĩria kĩĩranĩro gĩa kũhe akenya othe motungata ma ũrigitani ũrĩa kwagĩrĩire. Serikali ya Kenya Kwanza tunajua hakuna pesa, kuna shinda nyingi, lakini rais wetu kwa sababu anapenda sisi wote anjaribu vile kunaweza kufanywa kuonekane kila county sote 47 kuweze kuonekana kama kutawekwa vizuri machini za kuangalia kansa na mambo zile zingine, ukute kansa haitakuwa inasumbua watu tena. Atongoria arĩa marekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ maugĩte mũrimũ wa kansa ũkoretwo arĩ nditi kũrĩ makiri ma bamĩrĩ, makĩũria thirikari gũtigĩrĩra kũrĩ na thibitarĩ nyingĩ iraheana motungata ma ũrigitani kũrĩ arwaru a kansa nĩguo kũhũthia mũrigo wa thabarĩ iria matumaga o mũthenya gũka gũcaria motungata taũni-inĩ ya Nairobi. Tuko na shinda kwa sababu ugonjwa unafika mahali unafagia mali ya mtu, unakuta hata ikifika ni ile wakati mtu ataaga, hata ile bill ameacha inakuwa ni ngumu sasa kumaliza hiyo bill. Kwamba serikali ihakikishe kwamba dawa yenye inatakikana imefika mashinani. Kama ni hizi hospitali ndogo ndogo, akina level 4 Kiritiri na hizi zingine ndogo ndogo, wacha dawa zifike huko na madaktari wawe. Bamĩrĩ ya mũtigairĩ Julius Ngari nĩ ĩtarĩirie ũrĩa matigĩtwo na nditi nene ya kĩmbeca kuma rĩrĩa Ngari amenyekire arĩ na mũrimũ wa kansa mwaka wa 2019. Tumekuwa na struggle refu sana kwa sababu hospitali zimekuwa so expensive, na ningeomba county government and the national government, at least kama wanaweza weza tusaidia tuwe tuko na hizi facilities hapa karibu za kutreat cancer, because it has become a great menace, tunaweza shukuru sana. Bamĩrĩ ĩno ĩgĩikia ihoya kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra rũhonge rwa motungata ma ũrigitani rwa NHIF nĩ rwagacĩrithio nĩguo gũteithĩrĩria akenya arĩa endwa ao mararigitwo mũrimũ wa kansa. Endelee, at least utufikirie sisi wale hatujaajiriwa na serikali kwa hii mambo ya NHIF, at least you consider tukue tunapewa, tunakuwa covered the same way na hawa wako kwa serikali. Kwa hiyo serikali injaribu vile itaweza kufanya ndio kila mtu aweze kupimwa aonekane ako na kansa ama na kansa. Kwa sababu ikionekana mapema ataweza kusaidika. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrwa. Bwana Yesu asifiwe.